Mambura-inĩ ma thigũkũ nĩguo thũgũrĩ ya wendia wa nyama cia ngui ĩrakorirwo ĩkĩhĩrĩria na ĩkoretwo ĩkĩenderio mũingĩ arĩa matarĩ na ũmenyo atĩ nĩ nyama cia ngui. Mĩtambo-inĩ ya ũkinyanĩria, mbica cia nyama ici ikoretwo ikĩnyagio, mũingĩ rĩu ũkĩũrio gũkorwo marĩ maitho rĩrĩa maragũra nyama. Kũringana na ndũmĩrĩri ya Ministry ya Ũrĩmi na Mahiũ, mbere ya nyama ciendeirio mũingĩ nĩ nginyagia gĩthĩnjĩro gĩkorwo kĩhĩtũkĩtio, nyama ĩyo ĩkorwo ĩthũrimĩtwo ũkinyanĩru wayo wa kũrĩo nĩ mũingĩ, na ningĩ ĩkorwo na mũhũri wa kuonania nĩ ĩthũrimĩtwo na ĩkahĩtũkio nĩ honge iria ihetwo wũigĩrĩrĩki ũcio. Kũringana na mũrigitani wa mahiũ Kevin Mũhoro, ũrĩi wa nyama itarĩ thũrime no ũcũngĩrĩrie mĩrimũ ta mũrirũ, ũndũ ũmwe na mĩrimũ ĩngĩ ĩrĩa ĩcũngagĩrĩrio nĩ virus itiganĩte ta kũgũrũka kwa ngui, Rift Valley fever gatagatĩ-inĩ ka ĩngĩ, rĩu akĩũria mũingĩ gũkorwo marĩ maitho. Watho wa Kenya ndwĩtĩkĩrĩtie ũrĩi wa nyama cia ngui, noguo mũndũ ũratwarithia na mbere thũgũrĩ ĩno nĩ mũgarũ na watho na no akorwo agĩtacũkĩrio makinya marĩa magĩrĩire. Ministry ona gũkĩrĩ ũguo yugĩte ũthuthuria wa kũrĩa nyama ici ikoretwo ikĩenderio nĩ wambĩkĩtwo, ĩgĩkinyĩrĩria atĩ nĩ nginyagia mahiũ makorwo makĩgitĩrwo na gũtirĩ mũndũ ũkunĩrwo ritho onekana na mahĩtia ma wagarari wa watho. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.